Nĩ twamugeithia muno eroreri a mitambo ya nikio kiigaga ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, twĩna thayũ wa Kristo. Mwathani nĩ arithĩtie ngoro citũ. Ndĩrauga ũguo tondũ mũtungatĩri Patrick twatinda nake na he ciugo iria tũkwaragia nake. He mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩ Jehova ahandire rĩkanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Ibrahimu na agĩciĩhĩtĩra mĩhĩtwa ĩrĩa ya ma. Nĩ ũhoro wa ma. Mũtheru na ndĩkagarũrwo kana ĩgarũrĩke nĩguo nĩ mũndũ. Ngwĩciria ciugo icio kana rwĩmbo rũu ũguo na ithuĩ noguo tũhana. Ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ twehĩtirwo mĩhĩtwa ĩyo ya ma. Nĩ tondũ tũrĩ a rũciaro rwa Ibrahimu. Nĩguo. Kana tiguo? Nĩ ũhoro wa ma. Tuge o rĩngĩ Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na no nyende mũno gũcokeria ngatho eroreri a mĩtambo ya nikio kiigaga arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra twĩna mũtungatĩri Reverend Patrick na arĩa marahũra thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Amen. Ngai witũ amwĩke wega. Andũ nĩ makenirio mũno nĩ kĩhunjio kĩa last time. Nĩguo. Na ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ. Na maandĩko maya maandĩkirwo nĩ tondũ witũ ithuĩ, nĩgetha tũkũragio nĩmo, nĩgetha matũkanagie, nĩgetha matũrutage, ona nĩgetha tũgĩage na ũmenyo. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na njĩra nene. Inyuĩ mũratũshare video citũ, inyuĩ mũratũraikĩra, inyuĩ mũtũsubscribagĩra, inyuĩ mũtũhihinyagĩra ngengere ya notification bell. Ngai witũ amũrathime mũno. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ na ndagayanaga ũgooci na mũndũ. Amen. Na tondũ mũtungatĩri nĩ oka, ngwendaga kũgeithia. Wona akũgeithia tondũ ndikwenda gũtera mũtungatĩri ndagĩka ona ĩmwe. Akũgeithia atũhe mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amina. Karibu sana. Amen. Thank you mũno. Amen. Wĩna gakuo kega. Mwathani nĩ ĩkĩte. Njuge ũguo. Yeni. Ngai nĩ mwega. Githĩ ti mwĩhokeku. Na nĩ kũhumba ndungata riri. Amen. Amen. Asante sana. Na Ngai nĩ akũrorete. Amen. Thutha ũyũ nĩ riũa. Nĩ riũa. Nĩ Ngai mwega. Niĩ honokete mũno. Amen. Na Jesũ akanjĩka wega. Amen. Kuma kwĩrĩkana gũtungata haha. Na ciugo iria tũkoretwo tũkĩhunjia nĩ cirarutĩra andũ wĩra mwega mũno. Tondũ no tũrakĩhũrĩrwo thimũ, tũgakĩrwo andũ nĩ arathime, na angĩ magakĩra tũhoe hamwe nao. Na Ngai ameke wega. Niĩ njĩtwo Reverend Patrick. Yes. Kuma kanitha wa Priesthood Fellowship Church. Yes. Harĩ wa Zimmerman. Na twĩtaga House of Testimony. Yes. Nĩ kanitha ĩkoragwo ĩkuĩte mawĩra. Na ũira. Mawĩra maũrĩa Ngai ekaga. Amen. Na ithuĩ tugaga ũira wa ma. Ũira wa ma. Uria wirutite guo mwene ati twawona na ithu tutarutĩirwo ni turona ni uhoro wa ma. It is a Priesthood Fellowship Church, a House of Testimony. No muthi ni twarehe mugate wa Jesũ uria ekirite thiini wakwa, kiugo kiria Ngai ahandite thiini wakwa. Na umuthi ndoka kuhe mundu kiugo gĩa kuga ati ni kuri na mwako Ngai ekurugamia, wari ho ukigwa Ngai ukakurugamia. Na kaburi ngwire ni kuri andu maugaga hindi ndari na meidi, ni ndafutire to ni ndaharire, hindi ndari na wira, hindi ndari na ngari, hindi ndari na mutumia kana hindi ndari na muthuri. No maundu macio ni meherire. Riu mwako niguo ndoka kurugamia ungi. Na Ngai ni atuhe material maguka kurugamia mwako thiini wa ibuku ria Amos kenda kwambia 11 kwanjĩrĩria 11. Amen. Amen. Amos kenda kwambĩrĩria 11. Yes. Amos kenda kwambĩrĩria 11. Nĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna kĩo namba cia mũgũri ni 1067. Gĩtwa tũthome. No tũthome. Gĩrauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩ ngatira gĩthũnũ kĩa nyũmba ya Daudi ona tondũ kĩgwĩte. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthenya ũcio. Yes. Na kaburi nyendaga tukitungata kigo giki kia Ngai. Muthenya ũcio tukawoya ni umuthi. Tondu ithuĩ tutigweterera hindi ĩngĩ. Mwenyi wari baraugire ndukareke njeterere muno. Riu na ithuĩ tutikwenda gwete muthenya ũcio. Muthenya ũcio ni muthenya wa umuthi. Kigo kia Ngai gikoiga atirĩrĩ. Muthenya ũyũ wa umuthi ni ngũtira gĩthũnũ kĩa nyũmba ya Daudi ona tondu ni kĩgwĩte. Amen. Nĩ njũĩ umuthi ndoka kwarĩria andũ mena ithũnũ nyingĩ mũno ciao cigwĩte, andũ mena biacara igwĩte, andũ marĩ na ihiko na nĩ ciagwĩire. Mwathani arogocwo mũno. Kĩo gĩkoiga na nĩ Ngai ũraria mwene. Haha ti mũnabii amwe ciroiga
haha nĩ Ngai arauga mũthenya ũcio nĩ ngatira gĩthono kĩa nyũmba ya Daudi ona tondũ kĩgwĩte rĩu we wĩna ũndũ waku ũgwĩte rĩu we wĩna biacara ĩgwĩte rĩu we wĩna kĩhiko kĩgwĩte rĩu we wĩna kĩoneki gĩ flat Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ahũthĩrĩte ndungata yake Patrick atĩ mũthenya ũcio wa ũmũthĩ nĩ ngũtira gĩthono gĩaku ona tondũ kĩgwĩte rĩu we gĩthono gĩaku kĩgwĩte Jehova Ngai arogĩtira ndonaga twĩ mũciĩ gwitũ irigũ rĩngĩakũrire rĩiname aciari aitũ mathiaga magatua mũtĩ warĩ na tũhonge twĩrĩ magatira irigũ rĩu na irigũ rĩu rĩgũkũra nginya rĩkagethwo na rĩkarĩo nĩ ciana rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩaroka na matirio magũtira gĩthono kĩrĩa kĩgwĩte ndatangatha thĩinĩ wa ũtatũ mũtheru wa Ngai kĩrĩa gĩaku kĩgwĩte Ngai aroteng'era atue mũtĩ Ngai aroteng'era atue matirio magũtira kĩu kĩgwĩte nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũrũgama rĩngĩ mũndũ ũcio rutaga wĩira akoiga he hĩndĩ ndatarie he hĩndĩ ndahanaga he hĩndĩ ndahikĩte Ngai arakũhe mwĩhoko ona wĩna mĩaka 50 Ngai no atire kĩhiko hĩndĩ ĩngĩ ona wĩna mĩaka 80 Ngai no akũhe ngari hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩte irĩtwa nyũmba no ũmũthĩ moiga he hĩndĩ na andũ acio marĩ tũrũgano twega mũno niĩ kangwĩra hĩndĩ ndahanaga he hĩndĩ ndatarie he hĩndĩ ndekuaga the Bible says the days today hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũka gũtira gĩthono kĩu kĩgwĩte Ngai arogũtirĩra kĩrĩa kĩagwĩte kangũra mũndũ wa Ngai maũndũ mangĩ magwĩthirio nĩ andũ matindĩkire rũthingo ndonire hĩndĩ rũthingo rũngĩ rwa hijackĩtwo rwa thukuru ciana cigĩthiĩ gũtindĩka rũthingo rũu cikiuga haki yetu nĩ kũrĩ andũ angĩ meciria kĩu warĩ nakĩo kĩabatiĩ gũkorwo gĩkĩao magĩthiĩ gũtindĩka makiugaga haki yao magĩtindĩka rũthingo rwaku rwa kĩhiko magĩtindĩka rũthingo rwaku rwa wĩra magĩtindĩka rũthingo rwaku rwa kĩoneki na iroto tigane rwagwa no mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩoiga mũthenya ũcio nĩngũka gũtira gĩthono kĩa nyũmba ya Daudi ona tondũ kĩgwĩte Ngai arotira kĩrĩa gĩaku kĩgwĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona niĩ nĩngũkũnyitĩrĩra na igongona rĩothe tũtire kĩrĩa kĩgwĩte nĩkũrĩ na ciana ciaku ciagũire na rĩu nĩiremetwo nĩ gũthoma nĩũremetwo nawe nĩ gũcithomithia Ngai nĩaratira kĩrĩa kĩgwĩte gĩa na mwĩhoko na ũmenye ndũgũtũũra thĩ kĩndũ kĩgwĩte gĩkoragwo gĩ thĩ no gĩtigũtũũra hau tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩoiga nĩngũka gũtira kĩrĩa kĩgwĩte na kĩrĩa gĩtirĩtwo nĩ Ngai gĩtigwaga hĩndĩ ĩngĩ very true na ndĩgĩthinge mĩanya cokera rĩngĩ oh my God Gadome nĩkĩnjoka rĩ 11 mũthenya ũcio nĩ ngatira gĩthono kĩa Daudi ngatira gĩthono kĩa nyũmba ya Daudi ona tondũ kĩgwĩte tondũ gĩthĩ paragasa na ndĩgĩthinge mĩanya njoka thinge mĩanya thikĩrĩria mũndũ wa Ngai nĩguo nyũmba ĩtuĩke nĩ yakinya kũgwa yambĩrĩrie na mĩanya cracks mianya igitoma nyomba yo twike weak ya twika weak kana ya hutha ikigwa niguo kamburi ogwe wambagia kugia mianya niguo mundu wina retwa inene rigwe ambagia kuhurwa akagia mianya agekora ni athie thi niguo kigongona githire kiambagia kuhurwa na miario yo niyo mianya wathanya rogoco kio kengi kiga atiriri na muthenya ucio Nĩngathinga mĩanya ĩrĩa yagũithirie gĩthono kĩa Daudi rĩu ndoka gũtangatha kĩrĩa gĩakũgũithirie thĩ Ngai nĩegũgĩthinga come on kĩrĩa gĩakũgũithirie thĩ kĩrĩa kĩagũithirie wĩra kĩrĩa kĩagũithirie mũciĩ kĩrĩa kĩagũithirie mwĩhoko ona kĩoneki gĩaku Ngai nĩaroka gũgĩthinga na kuona thĩ ya kĩroho kũrĩa matu-inĩ kwagĩa na ithinga Gĩcagi kũngĩagĩire ithinga ndakwa twateng'eraga na tũtariĩte tondũ harĩa mũico no tũrĩrĩa ngima na nyama kana mahu wathani arogoco na gũkagĩa na ithinga rĩrĩa inene atumia magateng'era ithima gũtaha maĩ athuri makambia gũkũnja mĩbuto rĩu kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ na athuri mambia gũkũnja mĩbuto nĩ kũrĩ na araika matũmwo maĩ tondũ kwĩna ithinga rĩrabangwo rĩa mũndũ ũgwĩte ndatangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
Koro niwe Ngai atomaraika aria maihenya muno aria memetoke niguo kogia na ithinga ria muturire waku ndagutangathira no tata mutheru wa Ngai orothingwo mothe Ngai eguka na ndoro amethinga hau harite mwanya wa thina mwanya wa mathire mwanya wa merimo Ngai nieroka na ndoro ya guthinga thiini wa ritwa ria Jesu wewe na thina Ngai aroguthinga no tonga wewe na murimo Ngai aroguthinga no gima wa mwiri wewe na macira Ngai aroguthinga na gukoninira macira thiini wa tata mutheru wa Ngai niroke Ngai kiuga atiriri muthenya ucio wakinya nengathinga mianya orothingirwo mianya yothe amen kaburi gutikindu githuka mianya agiciono reka ngwire giconoko hindi imwe kianyitire ndi gicagi nyumba cia naku ciari cia ndoro yagiciona nicio icio hakigia mwanya na tondu yari ndoro hakauma karimo guo kona nginya nirona na thiini atumire hindi imwe nyone giko itagi gukorwo ndingiona tondu ndari okihina ndari mwana ni undu wa no ni mwanya watu ni kuri na mwanya utumaga wonwo njaga niguo ni kuri na mwanya utumaga andu makwaririre ni kuri na mwanya utumaga andu makuhuthie tondu ni makuwe kugerera mwanya kiugo kia Ngai kiwaiga na Ngai aragi uria gwika muthenya ucio wakinya and I want to make a declaration that muthenya ucio Ngai arokinyithio muthi uria guthinga mianya ya muturire waku iria tumaga wonwo njaga amen ni ndonire mundu njaga ni tondu wa mwanya mwanya ni watumire wihie ni watumire njehie Ngai na ngehia andu acio tondu ina ingikwira ni ongimaka muno ndikuga no ngiconoka ona muthu kenaga ni uguo ndeka no ndari okihi no nawe ona we na Filisti makuonagira mwanya magagucambia tondu ni wathiro gikomba mundu ucio wari mwanya mundu ucio ruo turauga mundu ri okombaga na ndacokagia ti kwenda tangienda gucokia no tondu wina mianya ya mathina angi maihurite mianya mihuko yao mundu wa Ngai wikagia mbia ndumenya cithiaga ku ndumenyaga wikaga ati na mbia wanyita ngiri in the next 5 minutes nduri kindu no ni mwanya tondu he mundu wehitire ndugateithika tondu tiri wakwa nyine wehitire we ndugatonga mianya yothe no kio kia Ngai kioiga ati muthenya ni uroka hindire ngarogamie githono kia nyumba ya Daudi njoke thinga mianya ndatangatha na ndahoya kurogia na mundu umwe gutwirorera Ndoraigwa na mianya na niwe goka guthingirwo thiini wa tata mutheru wa Ngai Ngai aroguthingira mwanya uria utumaga muhitanie na muthuri Ngai aroguthingira mwanya uria utumaga muhitanie na mother-in-law na father-in-law Ngai aroguthingira mwanya uria utumaga muhitanie na tenant yaku thiini wa ritwa ria Jesu njukirie muomokaniro ucio wakio ndigiake ota uria giatariete ndigiake ota uria giatariete tene ritwa ria ngiri rogocwo Ngai aroka kuoya mundu withi tondu ndungiokeria arogamite kurokeria mundu withi mundu ugwite gacora ka mundu oh my God wewe thi Ngai aroiga atiriri ningoka gukiria muomokano ucio womokire ukigwa thi Ngai arogukiria we ugwite Ngai arokeria wira ucio ugwite arokeria kio kiu kigwite Ngai arokeria biacara yo igwite thiini wa ritwa ria Jesu na kio kingi gikuiga atiriri ehane toguo wahanaga tene ahe mundu woria kiuria Ngai ndahanaga atia tene ni takire ndagia ngari ndari nayo gucoka uria ndari atiriri ati ngukirio hane ora ndari atia eka ngwire he muthuri etagwo Danieli na mahoya makenyitirwo riera-ini thiku 21 yes praise be to God amen thiku 21 oguo ni kuga in 21 days mundu ucio guti undu wekikite tondu ndumiriri ni anyitirwo mahoya riu he mundu waheirwo ngari 21 days ago in the spiritual realm yeho no ndirakinya anyita wega mundu wa Ngai mahoya for 21 days machihoirwo muthi ati aria thiku ya 21 yathirira mahoetwo 0 day thiko 21 ciatarwo ciatarwo manyitirwo riera-ini ona he mundu muthuri wake anyitirwo miaka 20 thutha ahikire tene tondu ni ahoire na akeiguika na muthuri agitomwo no akenyitirwo riera-ini ha mundu broti yake anyitirwo riera-ini miaka 40 miaka 13 mwathani arogocwo he mundu nyitirwo maundu make riera-ini mahoirwo tene Ngai akoheire tene because I believe even in the spiritual realm ithuĩ tũitonga nene twĩna ngari citũ twĩna atumia twĩna mĩgũnda twĩna broti no toguo mahoya ma Danieli manyitĩirwo riera-ini thikũ 24 nĩ
kuri andu manyitiro maundu mao na magongona ma nduma magongona ma iria-ini magongona ma thĩ nyũmũ makanyitirwo kũrĩa rĩera-inĩ rotoke ngĩkiuga atĩrĩrĩ rĩu ngoka ũhane ta ũrĩa wahanaga tene ũguo thĩinĩ wa rĩera-inĩ ũguo twaheirwo maũndũ mau Ngai arenda kũmarehe reality Ngai arorehe tu waheirwo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho reality nĩ gũkũgĩa na manifestation ya kĩrĩa twahereirwo rĩera-inĩ ya kĩrĩa twahereirwo thĩ ya rĩera-inĩ kĩrehwo in the physical he mũndũ gacemania nake rũciũ na ngari wambie kuga nĩ ũrogi andũ angĩ wonaga nginya maiga kanitha ũgacutio rĩmwe nĩ twambe gũtiga gũteng'era kuga nĩ Illuminati kana nĩ ngoma mũndũ ũcio aheirwo kanitha tene nĩ ga process harĩa mahoya manyitĩirwo rĩera-inĩ kĩgongona kĩu gĩkĩnyitĩrwo rĩera-inĩ andũ angĩ wonaga ta mahana atumia mena athuri rĩera-inĩ akĩigua nginya andũ angĩ makiuga atĩ niĩ njiguaga ngĩkomwo na niĩ ũtukũ ukari mundu ucio iga ate na rĩngĩ mundu ucio nagakomithia roho hena muthuri waku wetirie no nĩ munyitire rĩera-inĩ ndoka kũrekereria kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩnyitĩtwo rĩera-inĩ cioke moko-inĩ hĩtũkagĩra andũ ũguo makauga atĩrĩrĩ Patrick watiga ngari kũ wa mĩpaki kũ ona ira rĩrĩ ndĩ Gĩthũrai harĩa Equity kanda ĩtagwo Karanja na nĩ ngareka yoneka video gaka ndiroka ndĩrĩa mũndũ ndathiĩ Thĩka mũndũ ũcio aranjũria kwa gĩthitiga ngari nake Karanja aramwĩra atĩrĩrĩ wa mĩpaki ĩrĩa arona nĩ gakari karĩa hau na nĩnjũ nĩ ka madamu ĩtagwo inspector nyarigania nĩ inspector akorwo harĩa kahawa we ndani nĩnjũ ngari-inĩ yake arĩamũra ndapaki ngari ũtũ ndĩrĩa gũthiĩ na cia bara no andũ acio moĩ ndĩna ngari na mũndũ ũcio tikũhĩtia hĩtĩtie niĩ nĩ ndĩ ngari yakwa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho no ngari ũngĩ kũmĩrehe in reality in the physical realm agũtangathĩrwo nawe kĩrĩa gĩake gĩaku gĩtahĩtwo hĩndĩ nginyire kũmĩra andũ arĩa matũtahira indo citũ angĩ twatahirwo rĩera-inĩ na twatahirwo nĩ andũ twahoyaga nao twatahirwo nĩ andũ twacirire nao tũkĩmera nĩ ndĩrenda ũũ ndĩrenda kũiga wĩra ũyũ magĩtũtahĩra thĩ ya kĩroho no kĩo kĩngĩ kiuga nĩ mũkahana ũrĩa mwahanaga tene ona tene ũngĩ nĩ tene ũrĩa twĩragwo Ngai atũĩ twende ciama maitũ indo icio twahereirwo nda-inĩ koguo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ya tene twarĩ itonga tũgĩthĩnĩra haha gacĩracĩra-inĩ no nyende kwĩra mũndũ from A to Z hena ndemwa ingĩ cia gatagatĩ-inĩ na no nginya ũcihĩtũkĩre from Alpha to Omega he gathabarĩ gaku haha gũthiĩ Kaimbaga he gathabarĩ na no nginya rĩmwe tũkagere no mũthenya ũcio Ngai ekũũkinyia ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo nĩguo ngwenda kũ-declare thiĩ na mbere mũthuri ikũmi na igĩrĩ kauga atĩrĩrĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkegwatĩre matigari ma Edomu ona ndũrĩrĩ iria ciothe cianetanio na rĩtwa rĩakwa thiĩ mbere biũ ũguo nĩguo Jehova ekuga oe wiki ikũmi na ithatũ kauga atĩrĩrĩ Jehova nĩũ ekuga ta thikĩrĩria hau no tũkũrĩkie naho Jehova nĩ asa aga nĩ kambũri ũrauga nĩ Jehova ti Patrick nĩ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa waugire nĩ kũgĩa gũkĩgĩa ũrĩa wambire kambũri akĩomba Patrick akĩomba andũ othe makoragwo thĩ ĩno na nyamũ na ithaka na mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera atĩ Jehova nĩ ekuga ciugo iria ciumĩte Jehova nĩ ekuga koguo rĩ ũyũ nĩ mũndũ rauga ũrĩa Jehova ekuga acoka agaquote ciugo cia Jehova so ciugo ici cikuma thutha ũyũ nĩ cia kuma kanua-inĩ ka Jehova Jehova nĩ ũyũ ekuga atĩrĩrĩ matukũ nĩ maroka rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mwanjihianyũ agakinyĩrĩra mũgethi na mũhihi wa thabibu ta mũtũkinye hau matukũ nĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa mwanjihianyũ agakinyĩrĩra mũgethi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ matukũ nĩ maroka hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi mwanjihianyũ nĩ mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi mũndũ ũcio wĩ mũgũnda akĩrĩma agakinyĩra mũndũ ũrĩa ũragetha ona handĩte na akarĩma he mũndũ wathire mũgũnda akĩrĩma akĩhanda akĩharĩria mũgũnda akĩigĩrĩra thumu kĩande agĩtwara mũgũnda agĩeterera mbura yure rĩu nĩ kũgetha aragetha ona nĩ andĩkanire na hena ũyũ rĩu wĩ haha nĩ hĩndĩ ararĩma nĩ hĩndĩ arenja hianyũ kĩo kĩngĩ gĩkoiga Ngai nĩ agatũma mũndũ ũyũ ũrenja ũmũthĩ ũranyĩndorera ateng'ere atwara spidi akinyĩre mũndũ ũrĩa ũragetha
nimo cio nä ngai å raria nä ngai å raiga hä ndä mwe ngai atengeria må thuri wetagwo Elija magå rå akä hä tå ka Ahabu na mbarathi ciake the divine speed of God speed ya ngai ngai nä aheaga må ndå lifti umira ngai nä aheaga må ndå lifti wä hianyå-inä ndahoya wä å renja hianyå wä ararä momothe andå acio makinyire mbere tondå kå rä andå mona nä makinyire mbere hena andå monete nä makinyire arä hä ndä ä rä a Batimayo wetanire makäambia kå ra må thuri wekira we kä nä å ranegena tondå nä makinyä te he Jesu na nä monaga nä makinyä te they are too close to Jesus nä makinyä te harä a mendaga no Jesu akä mera we he må ndå retana reka ngaigua å rä a rå må thenya wa å må thä andå acio maragetha makinyire tene tondå na rä ngä nä mahå thä rire wara wa irä ma makä andä kana we ndå ngä hote kwandä kana makä henania makä gå ra ngari we ndå å ä kå henania wä må thingu angä makä hikana nä athuri matunyanire angä nä atumia matunyanire rä u we nä hä ndä å renja hianyå wa relationship na hena andå rore mena ciana nä marerire kä oke ngäkiuga atä rä matuko nä maroka my father want to declare atä matuko mamwenji hianyå nä må thenya wa mothe makinya hä ndä rä gå kinyä mundu uri aragetha ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu ngai arokuhika ngai arogutengatengeria ukinyire andu acio maragetha naguo nĩ kuga atiriri mukarianira magetha hindi imwe oh my God tara speed ya ngai mukarianira magetha nao matuko nĩ maroka hindi ĩrĩa wewe na thiĩ tugathie feto rimwe nawe na ndukamenya ndekiri ate no wewe na karugano kore wa migurire wena karogano ni guthoma ngiandikwo ngithukuma ngisave ngingira sako ngikomba ngika no ni ndikahota gutariria tondu ni kuhikwo ndahikahikirwo ga situation na ga story ga kuhika ko ndungete gugatariria no tukanywanira maguta fetro imwe tugathie uthoni ihinda rimwe ndakuhora thiini wa ritwa ria Jesu guoka kwa ngai koroge iguru riaku we mwenji hianyũ ngai akuhikahike matuko maku makugetha makinye muthenya wa umuthi na muhihi wa thabibu akinyagirire muhuri wa mbeu oh my God nake muhihi wa thabibu nĩ agakinyĩrĩra mũhuri wa mbeũ mwathani arokuhĩkahĩka andũ acio mareka maũndũ marĩa mareka mũthĩ tondũ nĩ mateng'erire ngai agũteng'era nginya ũmahĩtũke nĩ kũrĩ andũ mekũhĩtũkio nĩ ngai andũ mambie kuga nĩ ũrogi andũ mambie kuga nĩ mĩthaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngai arokuhĩkahĩka na irĩma-inĩ nĩ gũgatataga ndibei ya mũhihano ithũngũri ciothe igĩtwekũke ndatangatha na maguta magaitekera irima maratwekora ithũngũri iria ciothe cianarũgama mbere yaku tondũ kamburire kangwĩre na ũtatũ wa ngai amwe tũtũngĩakinyire tene amwe tũna nĩtwahĩkahĩkĩtwo no tũgĩkora ithũngũri cigĩtũhĩnga tũkĩgwa nĩkĩo twĩthĩ nĩkĩo ithono citũ ciagwĩire nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ithũngũri ciatũhĩngĩire njĩra-inĩ no maguta ma ngai moiga atĩrĩrĩ nĩ magakinyĩra irema nacio ithũngũri citwekũke ndahoya otorĩa ndinoho ĩitagĩrĩria cumbĩ ĩgatwekũka ngai aroitagĩrĩria cumbĩ ithũngũri ciothe na irema ciothe iria cianarũgama mbere yaku gatagatĩ gaku na kĩrathimo gatagatĩ gaku na bamĩrĩ gatagatĩ gaku na nyũmba gatagatĩ gaku na broti yaku gatagatĩ gaku na bamĩrĩ gatagatĩ gaku na wĩra na biacara ithũngũri icio ciothe ngai aroitagĩrĩria cumbĩ wa maguta make nginya mũthenya wa ũmũthĩ ciambie gũtwekũka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ndambia kuona rĩu maũndũ mambia gũtwekũka ndeke ngwĩre ndũkamake mũno ũkĩona nginya arata magĩtwekũka wambia kuona arata magĩtekũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndarĩkia na kuga ũũ kĩrĩa gĩothe kĩana gũtwĩkĩra mũrigo kĩrĩa gĩothe kĩana gũtwĩkĩra thũ kĩrĩa gĩothe kĩana gũtwĩkĩra mathĩna mũtũũrĩre-inĩ waku ngai arogĩtwekũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nayo speed ya ngai ĩromũthiĩ mbere amen ngai Amos nĩ kenda 11 na nĩ ngũcokera rĩngĩ mĩhari ĩyo yerĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ ngatira gĩthũnũ kĩa Daudi ona tondũ kĩgwĩte
na ndĩgĩthiĩ ngĩmĩanya njũkĩrie mũmũkanĩro ũcio wake ndĩgĩake ota ũrĩa gĩatariĩ tene 13 ĩkauga atĩrĩrĩ na nĩ njega mũno Jehova nĩ ekuga atĩrĩrĩ matukũ nĩ maroka rĩrĩa mwenji hianyu agakinyagĩra mũgethi ũndũ ũragetha Ngai warĩa me muoyo na mũhihi wa thabibũ akinyagĩre mũhuri wa mbeũ na irĩma-inĩ nĩguo atataga ndibei ya mũhianano ithũngũri ciothe igĩtwekũke. Amen. Yari mbũri na gwatĩ nacio ciugo cia Simeon citungatĩre. Amen. Niĩ ngugo ciugo cio twareherwo nĩ Reverend Patrick nĩ wega itungatĩrwo. Amen. Tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ibuku rĩu rĩtirĩ mũndũ rĩtanarĩria rĩarĩria mũndũ mũrwaru rĩarĩria mũndũ mũhonu rĩarĩria mũthĩni rĩarĩria gĩtonga rĩarĩria mũndũ ũrarumwo rĩarĩria mũndũ ũmenetwo gũtirĩ mũndũ ũtanarĩrio nĩ ibuku rĩu no harĩa hangenia mũno nĩ ũũ atĩ mwenji wa hianyu agakinyira mugethi mundu wagire makagethanira hamwe muthenya umwe we no ko wahandire mieri 3 mithiru na nini kuri madirarima hau mweri wa 3 rathirira takura turagethanira twakwa mundu na ngonia yake takura turagethanira hamwe na kimera likia mwaka we turagethanira hamwe ni tondu etagwo Ngai witu ciugo cia Ngai witu ciroheo icio ni ciugo njega muno mutungatiri no horere wa ma ni ati thiini wa mundu ni kuri roho naguo roho ucio uhehagirwo ni miheo ya mwene hinya ni Ngai ukuhehagirira nigetha ukarehe ciugo ta icio tondu andu ni magerire mathina maritu andu ni mambiririe maundu ni makirugama mangi makihuhwo mangi makiorotwo mangi makiringirwo menjuri mangi makihiurire iromo no ni tondu wa Ngai ni hindi githino gyaku kirokira amen na no ukugethanira na aria maragetha thaa ici ira matigite githi yes rucio utora muthenya wakinya umuthi ri yes andu mewira ndakwira for manual kure rogo ewira ni atumana wira githono kirugame na ni gutirwo kwanja na ni gutirwo kiratirwo na ndugathake na nyumba iria itiragwo wanona nginya yes ni ngirua ri he mwana ketagwo James yes mundu ucio no ekaine na bara ari mwaki yes niwe ndathire kwira okay andire yes na ni andira yes uti mundu wanjaragiria aca ni arenda kuheana ici cia murangano na ya mundu uria ndirenda ni uri urenda tondu mundu uria undirite ni oikaine onawe mundu uria uka gutira ni oikaine icio ni ciugo cia bata mutungatiri amen Ngai akurathime amen na ndirakwirire ukage no ukage tondu riu kondu no kari ciugo icio tungiaciruta ku ciho no wari wacio o mundu ni aruri ahetwo ni Ngai we tuomiriria Ngai witu akurathime no namba yaku tukwenda niguo iyo tutikaga kumienda kitumiheane amen tondu we mundu kwenda tuhoe nake tukire githono very true na tumuhikaike maundu-ini ithuĩ Ngai ndaratuheire rutha no gũtuĩka thĩnjĩri mwathani aromũrathima namba ya Reverend Patrick nĩ 0703 852 862 iyo nĩyo namba yakwa yes na nĩngwenda mũririkane Reverend Patrick atungataga harĩa Zimmerman na kanitha wĩtagwo Priesthood Fellowship Church rungu rwa Mobishofu JJ Gitahi ungikorwo wirie yo cerera muthuri uyu muthome hamwe nake ungikorwo we mabũrũri ma nanja kana ro guku bũrũri ni witu wa Kenya na no ende kunyitanagira na Reverend Patrick no namba yake ukamuhurira thimu Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen amen amen